Mwamukira ngeithi ciakwa muthikiri wa Maiko FM cirikitie kwihenda wega thaa mugwanja cia miaraho mathaa mega tuhungure metha-ini tuture maria mathiame na kwigarira ku bururi-ini ona hamwe na nja wa itoka cia Kenya na tukiambiriria arugami anene a KEMSA maya gugikora makihingũrĩrwo thitango nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa COVID-19. Gavana Anne Waigũrũ gũthiĩ na mbere kũria mũingĩ wa Kirinyaga kũmũteithĩrĩria kĩama kĩrĩa ekũrũgama nakĩo. Aikari kũiya soda thutha wa mũgithi kũgũtha kĩrori gĩkuĩte soda mwena wa Karatina. Ngai kunyita ugeni muthikiriria wakwa maya nĩ mohoro ma thaa mugwanja na njĩra ndaya ngĩthomera rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Arũgamĩrĩri anene a KEMSA maya gwĩkora makĩhingũrĩrwo thitango thutha wa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa COVID-19 na njĩra ĩtarĩ njega. Amwe anene aya nĩ ta Kabi Gĩtũra, Charles Juma, Waiganjo Karanja na Eliud Mũrĩithi. Kũratuĩkana anene aya mahũthĩrĩte makĩria ma milioni 30 makambuni-inĩ mao. Na tukitikana na icio tuyuke mweko megina kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gavana Anne Waigũrũ nĩ athiĩte na mbere kũria mũingĩ wa Kirinyaga mamũteithĩrĩrie gũcagũra kĩama kĩrĩa ekũrũgama nakĩo gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Aikari arĩtie akiaria arĩ mwena wa Kirinyaga, Waigũrũ nĩ augĩte atĩ akoretwo atekũiganĩra na kĩama kĩrĩa akoragwo kĩa Jubilee. Na tukirikiriria na cia kuria mwena wa Karatina, aikari a mwena wa Karatina nĩ menyotorete na soda thutha wa mũgithi kũgũtha kĩrori kĩrĩa gĩgũkuĩte soda. Makĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa meonire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, maugĩte atĩ kĩrori kĩa soda gĩgũkĩte na thibidi nene gĩathiĩ rĩrĩa kĩonire mũgithi kĩaremwo nĩ kũhinga thibidi na hau mũtino ũcio wakorwo ũkĩhanĩka. Macio no marĩa mathira mbere na gũtũmũka gũkũ bũrũri-inĩ ona hamwe na nja wa itoka cia Kenya. Macio na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhenda wega thaa 9 cia mĩaraho. Thira mbere na gũthikĩrĩria mogoma maku mogoko Maiko FM, kuona ũrĩa gũthomera nĩ mwanake mũnini ĩndĩ mĩaka ĩkarega ũnini wake. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwanjũrũmĩrĩre page yetu ya Facebook Maiko FM na mũtambo-inĩ wa Twitter @Maiko FM. Hena ũndũ wahanĩka kumĩ nawe kana wĩna kĩmenyithia oro gĩothe, tũmenyithie kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 01591 10988 na no ũtũrũmĩrĩre Facebook nĩkuo Maiko FM kana ũtũtũmĩre email nĩyo fmmawiko@gmail.com. Maiko FM, gĩthima kĩa mwĩhoko.